aini nĩo maraheanĩte keki ĩno na tangathi nĩgetha matingĩiganĩra mekũrũgamĩrĩrwo nĩ amwe. Thank you Mpendo, tũgwĩtĩkĩria aini amwe na tangathi amwe arĩa me haha nĩgetha tũrĩkie ũhoro ũyũ nĩgetha tũingĩre programu ĩno ĩngĩ. His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta nĩ tũmwendete mũno, no ũrĩa tũtangĩiganĩra haha ithuothe. No ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. No ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. So acio nĩ iganu rĩu. Nĩ mwĩharĩirie rĩu? Nĩ mwĩharĩirie? Kai wa Kĩrumba ũyũ kagũthire atĩa? Tũgũcire tũkũmũrũgamĩrĩra. Nĩ tũkũmũrũgamĩrĩra. Reke tũmũrũgamĩrĩre. Okay, kindly Ben ndagũthaitha na ndagĩka ĩmwe tu ũnjigue. Ben, ngwenda rĩu mwambe mũcokie keki ĩno na thutha nginya wa Kĩrumba arĩgĩũka. Tũthiĩ na mbere. Tũmĩige nginya oke. Kana tũrenge. Nginya oke. No nĩ ndona nĩ akinya. Ndona nĩ akinya. Nĩma nĩ akinya. Bas. Rĩu nĩ mwĩharĩirie. Ndĩrenda gwĩta mũtumia twendete mũno ũrĩa mekũrenga keki ĩno na wa Kĩrumba. Nĩ mwĩharĩirie nĩ tondũ wa Kĩrumba? Ĩni. Oyai moko merĩ na igũrũ. Ĩni. Inaini ũguo. 1 2 3 wapi nduru ya Bebe Thank you. Hawa Kĩrumba ũkũrũgama hau. Rĩu rĩ niĩ ndiũ ũrĩa keki irengagwo, na haha twĩna ngatha ya rũrĩrĩ etagwo Esther wa Kĩama. Ũyũ nĩwe ũgũtwĩtĩra Baby Top marenge keki ya Uhuru Muigai Kenyatta. Rũrĩrĩ nĩ mwendete Uhuru? Ũguo na igũrũ uga Uhuru. Uhuru hoye! Uhuru hoye! Geithia andũ atatũ ũguo high five ũkĩmeraga happy birthday Uhuru, happy birthday Uhuru, happy birthday Uhuru wa Kĩama na Baby Top. Nĩ inyuĩ mwĩ hau. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Arĩgocagwo hingo ciothe tondũ nĩwe mũnene. Njĩtagwo Wanjiru wa Kĩama na niĩ wĩra wakwa ti ũngĩ nĩ gũtinia keki, no nĩ ndĩrenda DJ Uhuru wa Muigai nĩ mũndũ wendete song. Ũtwĩkĩrĩre rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo weka keki juu ya meza. Tũmũinĩre mũgathĩ ũguo. Ndumĩri amba wĩke ũguo. Guoko igũrũ ũguo. Wapi nduru wetu wa Ndumĩri? Wapi nduru ya Kameme? Wale wako na vibango za bendera fanya hivi. Wapi nduru ya Uhuru Muigai wa Kenya? Wapi nduru yake? Na kile mũthuri ũcio tũtikĩmwendete. Tũmũ-celebrate nĩguo. Tondũ nginya kũrĩ andũ maramũtũma nĩ muoyo. Mamenyerere nao matigathonge mbere nĩguo. Koguo twĩkĩrĩrwo rwĩmbo tũmũinĩre nginya aigue ekũrĩa Kondimo. Na nĩ njũĩ nĩ mũraiguire akĩaria. Na githĩ ti mũndũ mwega? Mũkeni. Nĩ tũgwĩtĩkĩra tũtindĩkwo rĩngĩ. Na githĩ tũtigĩtindĩkirwo mũno. Tũrenge keki ĩno na thayũ mũingĩ nĩguo. Aya DJ. Acha DJ. Mũrenda rũu kana rwa rege? Uhuru ndendete rege. Mũgathĩ ndendete rege. Rege. Rege ama rege.
Haya. Tugithia kurenga aya angi aikorwo nduri na wira tafadhali nyondo wa stage reke itwehehere twe chairman na aria mararenga keki kahinda kega. Yes, na pia mheshimiwa Kalonzo anaambiwa kuje na waheshimiwa wengine tushuke, the rest tafadhali tusonge turegeri. Haya nä gwakihorera no tũrenda kwĩra Uhuru wa Kenyatta harĩa arĩ kapicha tutapost gaka tondũ nĩ tũĩ nĩ arona na njugire njĩtagwo Wanjiru wa Kĩama. Wĩra wakwa ti ũngĩ ũkoragwo wa gũtinia keki na nĩkĩo njũkire gũtinia ya mũgathe na gũtinio nĩ mũndũ wake ndĩmwĩtaga wa moko SPA na Mũthoni mũnyitanĩre mũtinie tondũ nĩguo araugire nĩgetha Wapi happy birthday. Tamuona chairman wa Jubilee akanaikehiria andũ mũno reke haya matorobia kanyamo haya pie wa Uhuru Kenyatta okahaha pie wa Uhuru oka kamau haya oromia thuri aya Huyo ni party leader wa chama ambayo kinajulikana kama DAP Kenya. Wapi makofi? Alafu baada ya hiyo tampatia baba yao former governor Kiambu County. Wapi kelele? Muthoni wa Kĩrũmbano wa Rũmio keki ĩno ĩrarugirwo nĩ aini aya marũgamĩrĩre aini. Haya Regina Judy Regina ũkai haha. Muthoni nĩ arũmio Muthoni ũkorũmie acio angĩ ũka ndirona ngoni. Haya nĩ atangathi a Kameme arĩa maratũteithirie mũno rĩu twakinya hau airĩtu othe me haha nĩo maramũrehera keki na airĩtu inyuĩ mwĩ haha mũtigĩrĩre andũ othe nĩ marĩa keki tondũ tũkwendaga ĩrũmie andũ anini. wa Kĩama our CEO Where is our CEO? Karoya Ken Arumio Media Max na wa Kĩrumba pale naona ngoni ũrĩa iyũrĩte ũcio hau CEO hau wapi CEO ũcio CEO wa fiscal ndoke bora. Asante sana. Our CEO Ken Garoya nĩ Arumio Media Max ũcio no mũnene wa Kĩrumba. Thank you muno mpendwa. Rĩu rĩ Kogi wona munene witũ Arumio ũhoro wake kitũgũkinyia hau Seneta wa Kitui County Mheshimiwa Wambua Kiio. Wapi makofi yake? Arumia mheshimiwa wa Kuria Ukambani Senator. Asante hau. Thank you Benny. Thank you Benny. Haya nĩ twarĩkia niĩ ndĩmwĩrire wĩra wakwa nĩ keki na nĩ kwenda kuga Brandon nĩ kwenda kuga ũndũ
ndĩna igongona ta rĩrĩ mweri 10 Novemba kũrĩa kwa Wangũnjiri mũgoka ngĩronchi Asante. foundation na Sir James Thank you. Romeo na Regina. Asanteni Thank you sana. so much. Mungu awabariki. Thank you so much. Thank you. Mwagethi mutarumitie ene igongona Sir James na Regina. Makĩrũmagio nĩ wakĩrumba Ben twagũthaitha rĩu mũreke tũthiĩ na mbere na program tondũ mathaa nĩ mathirire. Wakĩama Asante Mwaura wa Fisco Africa. Thank you very much. Mwaura wa Fisco nĩ ũguo rĩu warũma nĩ ũguo. Asante. Brandon Events kindly oya keki no tigire andũ acio angĩ othe nĩ marũmio. Nĩ ũguo rĩu tũikare Kariuki wa together as one. Thank you. Together mũrũmie. Rumia Kariuki wa together Mwaura wa Fisco marũgamĩrĩre. Asante. Marũgamĩrĩre sponsors. Asante. Mwaura wa Fisco. Asante. Kariuki wa together marũgamĩrĩre sponsors. Nĩ ũguo. Thank you very much Mpendwa. Na nĩ twakena mũno. Brandon Events kindly gerio reke keki no gũtinagĩrio andũ othe me gũkũ. Mũreke tinagĩrio andũ othe me gũkũ ndĩna tũthiĩ wega kũu. Ĩgũtinagĩrio haha. Nĩ ndigatinagĩrio kũrĩa thĩ. Haya, ĩtwarwo hau thĩ. Investors arĩa me haha matigwo rĩu haha. Investors. Asante. Keki no nginya mũrĩ twĩna keki ta 2,000 iria ciraheanĩtwo nĩ Ainila Investors nĩ tondũ wa gũtĩa mũgathe Uhuru Kenyatta na nĩ twakena mũno. Na itigũikio nĩ kũheo mũkũheo githĩ ti sawa? Haya. Ũkũnerwo kahora na nĩ wega mũno. Kogi. Andũ aya angĩ twehere haha tafadhali. Keki ĩthiĩ karĩo harĩa thutha. The rest watu waondoke. Investors arĩa makinya tafadhali mũtigwo haha. Asante. The rest watu washuke chini. Thank you Kogi. Washuke chini. Mũndũ itegwĩtĩkĩria Gũthiĩ ihenya. Kogi kindly. Mũndũ itegwĩtĩkĩria ikũrũke thĩ no Mwaura wa Fisco na ndigwĩtĩkĩria Kariuki wa Comfort Homes aikare thĩ. So Kariuki wa together as one Mwaura wa Fisco kindly ũkai haha. Nĩ ndona nginya mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Maathai haha. Kariuki wa together as one. Karibu sana. All the way kuma kũrĩa ũguo Comfort Homes. Haya, tuthiĩ ihenya nĩgetha investors angĩ magĩũkaga. Ndĩrenda tũkirie podium. Aya makĩrĩkia ũguo mũndũ ũgwĩtwo DJ Josh ũguo na gũbanga ũkorwo iharĩirie na ihenya. Thank you. Ũyũ nĩwe Tũthiĩ Comfort Homes na together as one. Karibu sana. Ngai nĩ mwega.